Aria hothe ogekorore ni wa gatatu tariki ni 13 ni February mwaka no wa 2019 Rocio na muthenya munene muno makiria wa andu aria mendaine niguo Valentine twagiuka ni undu wa mutaburoko witu wa Mohoro ni undu ndakira thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega na mamwe maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta gwatha arigitani macoke wira kana mafutwo na wandu atano gukwira mutino-ini wa ndege kuria kaunti-ini ya Kericho. Family ya muteteri wa ihoto cia muingi Caroline Mwatha kurio meterere postmortem eko muthi wa Jumatatu kiumia twerekeire na oho no tukunyitanira na mundu gwitu Ken Maina the boxer agitutariria cigie iharo-ini. Ongera kwanira na metha itu ya Mohoro na autotumira ndumiriri kugera kifugo mugwanja 2-1-8-9 kifugo 3-1-1 ndukae kuthie kuraya yam tuko tugicokereria Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa metha itu ya Mohoro riako ni Wanjiru wa NGATA nake MUTAURI na njĩra ciĩko ni Susan KIBE nani ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO na riri na ikereka ria mbere niguo tukorwo tugikumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiriria ni ati giki kire kiumia gia keri manathi gukorwo maigite miro yao thi. Mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni athanite manathi othe gucokereria wira itakinyite wa gatano kiumia giki. Akiaria ari thingira-ini wa iregi Uhuru augite aria mategucokereria wira thirikari ni kumatacukiria makinya mahiu ma kiwatho. Mwandiki witu wa Mohoro WANJIRU wa Mwaura akiuma thingira-ini wa iregi na turehe riboti o makiria. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ahete arigitani a gikiro kia nathi mwerekera wa kurugamia mugomo wao na gucokereria mawira-ini gugikinyiria gatano ga kiumia giki thaa 2 cia kiroko. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday the 15th of February 2019 at 8 a.m. Akiaria ari thingira-ini wa iregi thutha wa kugia na giikaro na arugamiriri a kanje ya magavana, Uhuru ni ugite mugomo uyu ni uragarara watho kuringana na mwerekera uria waheanirwo ni igoti ria wandikani wa mawira na uria wathanite mugomo uyu urugamio kwa ihinda ria thiku 60. One of the most important principles on which our republic is established is the rule of law, and no one is above the law. Obeying court orders is not optional, and it is a requirement of all of us, no matter their place in society. Oho ni aheanite mukana kuri urumwe wa manathi iguru rigie guo gukorwo ukiguoyohia ona kana gukirira aria marenda gucoka wira kuria ofitha a borithi moritio maikare maricemba kungethanira na aria megukorwo mari muhinga kuri mwerekero uyu. As the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, I have instructed the National Police Service to take stern action against those picketeers who may intimidate or otherwise harass the public servants who intend to go to work. Mugomo uyu wa manathi na uria wigirite kiumia gia keri ni warugamitio ni igoti ria cigie wandikani wa mawira tariki 5 mweri uyu ni gukuhe kanya miario gatagati ka arigitani na thirikari cia matura. Indi murugamiriri wa urumwe wa manathi ni Seth Panyako agitianiria mwerekera uyu na kuria manathi kuigamiro yao thi kuringana na wiguithanio uria manathi marenda thirikari cia matura itiye ni ati njohera cia kuheana motungata ifatie kuongererwo kuma 20 ginyagia 30 na oho maheo kigina kia uniform cia wira ya ciringi 15,000. Riu manathi aya mari ogwati-ini wa gufutwo wira angikorwo matigukorwo magitia mwerekera uria uheanirwo ni mutongoria wa bururi. Accordingly, any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed by the county governments and the Ministry of Health. Gikuyu Hwa-Ini, Wanjiru
wa Mwaura. Na tugithi na mbere kumurika ciĩgiĩ mugomo wa manathi nĩ atĩ ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuruta watho manathi macokererio wĩra-inĩ gũgĩkinyia tarĩki 15 kĩama kĩa manathi nĩ kĩhinyĩrĩirie mugomo ũyũ ndũrĩ mũgarũ na watho na nĩ ũrahũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire. Akĩaria mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Seth Panyako nĩaugĩte kũringana na gatiba mũruti wĩra o wothe nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũgoma angĩaga gũkorwo akĩhingĩrio mabataro make na ũũ ti kuga atĩ ndaronania gũkorwo agĩtĩĩa mũtongoria wa bũrũri. Mambo ya wahudumu wowote hawa wa serikali au wale wa binafsi wanaendeshwa kwa mujibu wa sheria za wafanyakazi, na mimi singependa kutoa jibu lolote kwa yale ambao rais amesema. Mimi nitatoa jibu kwa wale ambao ni waajiri katika serikali watasema. Mimi siwezi kuchipishana na rais. Ile kitu mimi najua ni kwamba sheria iko na tunaheshimu sheria. Tũgĩthiĩ riboti ĩngĩ ĩkĩrĩ haha ya kĩharia atĩ andũ atano nĩ makuire ũmũthĩ rũcinĩ thutha wa ndege nini ĩrĩa moima kũgũa itũũra-inĩ rĩa Kamwingi mwena wa Londiani thĩinĩ wa kaunti ya Kericho. Mũtino ũyũ ũrerĩkana gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ thĩna wa mĩtambo mbere ya ĩgũthĩte mũtĩ. Ndege ĩyo namba 5Y BSE yuma na andũ atano kũrĩa nĩ arũme atatũ na airĩtu erĩ. Nima ĩyo nĩ riboti ya kĩeha makĩria na tũkuga pole kũrĩ famĩlĩ cia andũ arĩa makorirwo magĩtigwo nĩ andũ acio atano. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ famĩlĩ ya mũteteri wa ihoto cia mũingĩ nĩwe Caroline Mwatha ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire mũthenya wa ira mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi thutha wake kũra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ megweterera nginyagia mũthenya wa Jumatatũ nĩguo mwĩrĩ ũhote gwĩkwo postmortem. Okĩrĩ ũguo famĩlĩ ĩyo nĩ ĩreganĩte na riboti ya borithi atĩ Mwatha akuire akĩgeria kũruta nda tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kong'o aratũmenyithia riboti yo makĩria. Igũrũ wa kĩeha na kĩgirĩko iria cithiũrũrũkĩirie famĩlĩ ya mũtigaire Caroline Mwatha ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ ũronekanire nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya City thutha wake kũragwo thikũ 7. Rĩu kĩanji mũtino kĩhandĩte famĩlĩ-inĩ ĩno thutha wa kwĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa macarĩtie agatabania postmortem ya Karo Jumatatũ yũkĩte. Watu wamekufa kifo ambaye hatujui ni aina gani. Kũringana na postmortem ya ndagĩtarĩ wa thirikari ĩronania Karo akuire akĩgeria kũruta nda, ũndũ ũrĩa famĩlĩ ya Karo ĩreganĩte naguo makiuga mwarĩ wao nĩ kũragwo oragirwo. Nginyagia hĩndĩ-inĩ itu ya gũthiĩ rĩera-inĩ famĩlĩ nĩwe kugĩte postmortem no nginyagia ĩngĩtabania mũthĩ ta ũrĩa megwĩbangĩte. Tukaambiwa upasuaji hautaweza kufanyika leo sababu ya other developments of which we don't know the developments. Tukaambiwa until Monday ndio postmortem itaweza kufanywa na sisi we are not ready to wait all that time. Karo alipotea 7 days ago, 1 week. Sasa turudi tungojea another week, we are not ready for that. Mwĩrĩ wa Karo ũronekanire ira thutha wake gũcario gwa kahinda ga thikũ 7 na gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirio nĩ atĩ famĩlĩ yake nĩ yamũcarĩtie mocarĩ-inĩ ĩno ĩndĩ makĩmwaga na thutha-inĩ gũgĩkũrĩkana rĩrĩa Karo atwarirwo mocarĩ-inĩ ĩno rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩandĩkithirio na mahĩtia ũndũ ũrĩa ũronania harĩ na maũndũ marageria kũhithanio. Tukaambiwa tukuje tu verify another body hapa. Sasa kitambo tufike hapa tulikuta watu wengine wameverify that is Caroline Mwatha na tulikuta media wote wako hapa. Nataka kujua huyo aliverify ni baba gani huyo na mimi ndio baba Karo na sikuwa nimeverify. Nani aliweza kuambia media this the Rĩu andũ atandatũ arĩa nĩ hamwe na rĩgĩtarĩ ũrĩa kũratuĩka nĩwe wateithagia kũruta Karo nda nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩguo mateithĩrĩrie maabitha a borithi na ũthuthuria. Ficha ukweli Karo amekufa juu ya haki ya vijana wenye alikuwa anatetea. Rũmĩrĩra gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩrigicĩirie gĩkuũ gĩa Karo rĩu ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ marũrũnganire mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi makĩmenereria ũrĩa ũthuthuria ũrekwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na rĩu nĩ marakĩenda kĩhoto gĩa Karo gĩkorwo gĩgĩkinyĩrwo. No, from the history of JM Karaoke, you always cover. We don't want any covering. No cover-up. Call your postmortem doctor. We have called our doctor. Do the postmortem. Ndĩ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu television njĩtĩkaga Jode wa Kong'o.
tukehoka family ya Caroline Mwathani kuona kihoto kiria kiagirire na ni kumana na ripoti yo tugukora tugikiria oro hanini tumurike uria thugure tari ni tugucokereria wakaida gatari coho.